muturire ucio kiraga Ngai nego cingata ndecingatite thoni ici tondu ni wiguite mahoya makwa maria nguhoete ona maithori maria ngurireire ni unyonete nake akuiga ni ngukuhonia meciria ngukuhonia mwiri ngukuhonia ngoro yaku ngukuhonia kimbeca ngukuhonia kimumagarire ona gucoka nawe ni uritagwo mundu muheru na ni mutumia uria indire akiuga anga niwe anga tiwe nawe Ngai akaiga tumura kanua mere niwe tondu witikitie na Ngai agakuonekanira na tugacoka tukerwo atiriri ati to kuhonia honirio ona ni ngugukura muo waku ni ngugukura kuma gwe thu ciaku ni ngugukura kuma kombo-ini wa Saitani nduri thukumaga ikiumbukaga ta nyoni nduri umagaraga ugacoka utari ni ngugukura kuma kwi ukombo uria wothe uingirite thiini waguo ati uhanaga tari wira wa tuhura aruta ati ndungionania niki ureka ni ngugukura thiini wa ukombo ucio njoke nguhingure maitho wona ithima cia muoyo kuria iri wona irathimo ciaku kuria iri njoke nguhingurira murango uria gutari mundu ungihota kuhinga no murango uria ahingurite Mwathani ati ona thu yaku ndingihota kuhinga agicoka akirwo atiriri ati ona ningiri nindigitagira itura riri riaku I will defend you nende defenda kana ngagitira itura riaku gwaku guothe gwakoragwo no thayo kanitha witu gakoragwo no thayo kuria guothe turathie Ngai akaonda makinya maitu kana moe Ngai ndatugitagira rithathi icio irahura andu ithe imwe itiramakora nyumba nowe uri oguku na ni ugitiirwo reke itutuikaga kuona Ngai uria atwikaga no gitiri wake ati urathie no gacoka nyumba yaku ti onyumo muno etangiingira rithathi ukaigua ngiakorwo metha-ini ikaire daima na suguri na miandamano na ki ni akorwo ni rithathi na ndariho no we wija na Ngai ni akugitira na wathie na wacoka na thayo Ngai witu aroturathima muno Hezekia akiuga saini ni iriku mundu witikitie uria Ngai saini ni iriku Ngai ndendete maundu mau ma saini hau ni horo wake warituhiire endaga mwitikie agikiura atiri ukwenda kiruru giaku githie mbere ka githie thutha hau here ithe thayo ndigukionania tigwe ndigukihenania giagithie mbere ri gitigikiuga ni thaa 10 irathie kana ni thaa 4 giagithie thutha gitiuga ni thinasara na no tene riu riri akiugire gicoke thutha miaka yongereirwo yatwikire ya thina miaka yongereirwo yatwikire ya ruo ona niguaganire muno na kaba hia ngiathiete orire ari mutheru arekereirie uru muno tondu aigire atiriri guthie kiruru mbere ni raithi uria tuga ati gaka ni kahuthu ni nguhota kegicoke thutha kuria gitathiaga ndukanende uhoro wa gucoka na thutha tondu Ngai endaga turore na mbere ona muturire waku hari ukinyete ira Mwathani riu nginya hau no thire mbere no ndigicoka na thutha tondu ngoma ni mwara muno ni twira gwakora nyumba ihate na ithambie athiururuka na maroho mangi uguo akiroraga kana ekuona kamwanya hari angicoka kuo na akora nyumba iyo agiagira itari njige wega akagira maroho mangi mugwanja mainage ndasi kuu thiini ni uria maingihire Ngai arotuteithia muno ati wona ugikinyaga kinya kana thutha ukona indo ciaku ta ciatia guitangika ukaigua handu harari hakiku ni ta hanjia kumomoka o rimwe ukoya ikinya ria kuregana na undu ucio ona ugakorwo ureganite naguo tene wona undu waku uranjia kumomoka urari na biacara na ni ta gucoka uracoka mucii urari na kindu urathia nakio riu urenda guthia maguru urari na handu urakomborete handu hothie uingira yaku ati riu urathama ugakombore nini gukireyo ukira Ngai Mwathani Yohana undeithie tondu gucoka kwa thutha gutikoragwo gwi kwa Ngai to kiugo kia Ngai kiugaga I'll move you from one glory to the other
atĩ ndĩkũrutaga riri-inĩ ũyũ ngagũikia riri ũngĩ wĩ mbere. Hĩndĩ ciothe hoyaga atĩ Ngai hau nginyĩte Mwathani ndigacoke na thĩ. Kũrĩa kũngĩ ingĩthiĩ ndigathiĩ thĩ wa gũkũ. Mwathani ũndware na kũu mbere tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩrĩ. Ona business yaku ĩraga Mwathani reke ĩthiĩ na mbere tondũ ngoma nĩ ĩkũiya na kũnaga na kũnũha. Ũkaigua mũndũ akĩraha niĩ ũrĩa ndahanaga ona aigua atĩ arĩ mũtongu ũkaiga ũgĩthiĩ atĩa tondũ wacũngana waga toro na Ngai nake age gũkoma mũikare ũguo inyuĩ erĩ atithiĩ wega tondũ ngaiga ndicũngana ndihĩtagwo nĩkĩ nawe ndetĩkĩrĩte o wĩikare ũguo ũtegũcũnga. Endaga we ũkome akũgitĩre, endaga akũhe indo ciaku cia gũkũigana, endaga tũikare twĩna gĩkeno. Maũndũ ma gũcoka na thutha, maũndũ ma ndirĩ, maũndũ ma kũgwa makoragwo mataimĩte kwĩ Ngai. Tũgĩe na kwĩtia maũndũ maitũ ma gũthiĩ mbere na gwĩkaba na hinya wa thakame na kũhoya Ngai atuonekanĩre na nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocagwo. Na rĩu maũndũ maya matatũ no mwe gũkwĩra o nawe atĩ nĩ njiguĩte gũkaya gwaku mahoya na ngona maithori maku na nĩ ngũkũhonia njoke ngũkũũre njoke ngũgitagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kiugo kĩ matũ-inĩ maitũ, kwaya tũhe irwĩmbo tũrehe mĩhothi ya kwĩyendera. 323 ũtheri wa karĩma-inĩ rũgama-inĩ igũrũ.
ũcio nĩguo wĩtĩkio witũ Jehova. Nĩ watũtirĩra gĩthithi Ngai wakwa mwega, kĩeha no nginya kĩngĩthira Jehova. Nĩtwĩtĩkĩtie ũguo Mwathani witũ mwega, nĩ tondũ tũrĩ aku Jehova, tũrĩ aku Mwathani wakwa mwega, nawe nĩwe Ngai witũ Jehova. Nĩ thengio Mwathani wakwa mwega nĩ tondũ wa mũhothi wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa mwega. Ũyũ ũhotekekaga tu Ngai wakwa mwega nĩ tondũ waku Mwathani. Nĩwe ũtũheaga hinya wa kumagara Jehova, ona hinya wa kũruta wĩra Mwathani. Na nĩkĩo ngũririkana ũmwe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, ona ũcio ũrerora online Ngai wakwa mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmũhete hinya Ngai wakwa mwega. Na rĩu Baba nĩ wega nĩ tondũ nĩ wamũhete Mwathani witũ mwega nginya indo iria ekũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Baba gwathĩkĩra ũrĩa ũtwĩrĩte Mwathani, tũtikanoke nyũmba yaku tũhũ Jehova, moko matheri Mwathani. Ngai wakwa mwega ndakĩhoe ũrathime ũmwe witũ Mwathani witũ mwega. Baba rĩrĩa tũraumagara gũthiĩ mawĩra Jehova, nĩ ndahoya Ngai wakwa mwega ũtuĩke wa kũrathima aya Jehova. Rora mawĩra maitũ Ngai wakwa mwega na ritho rĩa tha Mwathani, ona kũrĩa twandĩkĩtwo Jehova ndahoya ũtũrore na ritho rĩa tha Ngai wakwa mwega. Ũnyihĩirwo Ngai wakwa mwega Baba muongerere Mwathani. Ũtarĩ na hinya wa kũruta wĩra Ngai wakwa mwega, mũhe hinya wa kũruta wĩra Baba. Mwathani ũtarĩ na ũũgĩ wa wĩra ũyũ Ngai wakwa mwega, mũhe ũũgĩ Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Wĩamũrĩre aya Ngai wakwa mwega, Mwathani ũtũrathime Jehova, nĩ tondũ wa hinya na kwenda gwaku Jehova. Mwathani witũ mwega mawĩra-inĩ maitũ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ici Jehova ciareho thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai wakwa mwega, arĩo nyũmba yaku Mwathani. Twahoya ũciamũkĩre Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, twahoya ũcitherie Ngai wakwa mwega, na cikĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Baba ĩtĩkĩra cigocithie rĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ mwega nĩ twakũhoya twĩtĩkĩtie. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa, na rĩu tũgĩcoka kuma Mwathani twoima tũkwĩhokete, twaneana andũ aya aku na kũrĩ wa Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha kũrĩa guothe magereire Mwathani, kũrĩa kũnyihanyihĩirwo ũmongerere hinya, kũrĩa kwagĩte mbeca ũmahe Mwathani, kũrĩa kwagĩte thayũ ũmahe Mũthamaki, kũrĩa gũtiganĩtwo ũrehe ngwatanĩro Ithe witũ, kũrĩa Mwathani Ngai mabatie ona njĩra yothe Mwathani, na angĩ arwaru ũmahonie Baba, na angĩ Ngai Ithe witũ mena meciria marĩa mangĩka Mwathani ũtwarane nao Ngai mwega matigathiĩ aiki, na maũndũ mothe Mwathani mao twaiga moko-inĩ maku, twagũthaitha mahoya mao mothe magũkinyĩra we Ngai witũ, tondũ gũtirĩ ũndũ we ũtangĩhota gwĩka. Twaria kiugo kĩa ũhotani, twaiga moritũ marĩa menamo no makaruta wũira atĩ we Ngai nĩ wĩkĩte Ithe witũ wa igũrũ. Maithori marĩa manarĩra no marĩtheka, moige rĩu nĩ makuonete Ithe witũ wa muoyo. Twaria kiugo kĩa ũhotani mĩtũrĩre-inĩ yao, twaria kiugo gĩa ũtheremu, twaregana mogwati mothe marĩa moru, mĩbango yake na strategy ciothe cia gũkĩrĩra andũ aya aku Ngai nĩ tũreganĩte nacio, twaciũndũrĩra njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba. Twagũthaitha Ngai atĩ nĩ marĩtheremaga, nĩ marĩonaga wega waku, nĩ marĩonaga ũtugi waku, tondũ Jesu nĩ wĩkĩte mothe nĩ ũndũ wao. Na rĩu Ngai Ithe witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũkinyĩria wega wake, ona andũ anyu arĩa me mabũrũri mangĩ aromarathimaga, aroikaraga nawe Ngai wao, aromanyitagĩrĩra, ndakanareke maigue ta marĩ oiki,
tondũ Ngai nĩ wa kũraihu na gũkuhĩ no tondũ ũmwe kũrĩ we. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na hamwe na bamĩrĩ cianyu na mawĩra manyu na mangĩ ma kwandĩkwo na mangĩ ma biacara na mangĩ ma mĩthemba yothe marĩa magĩrĩire maratũra me marathime rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tunaomba uwepo wako wende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie kama huende nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mwathani agocwo. Hau niho twakinya mwico wa service ya muthenya wa umuthi. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Kesia wa Moses. Nĩ tũheo rwĩmbo rwa kuma kwaya. Rwĩmbo namba 296 kana 231 nĩ ekũndongoria Mwathani. Nĩ ekũndongoria Mwathani, nĩ ngũkena